Na niĩ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe gũkũ Kajiado. Ndokire Kajiado, kĩrĩa kĩandehete gũkũ, kĩndũ kĩrĩa kĩandehete gũkũ Kajiado nĩ ng'ombe. Ndokĩte kũrĩma ng'ombe na mbũri ndĩ nacio, no rĩrĩa ndokire ndambire kũhaũrwo nĩ ũrĩa ndakorire, tondũ wa mbere Kajiado gũtirĩ rũĩ. Ndoka ndenjire borehole, borehole ya mbere ndĩoimire maĩ maingĩ, I only got in 3 cubics, no ndeyũmĩrĩirie o gũkũ ngiuga nĩkuo ngũikara. Nĩ gwacokire gũkiura kabura kanini, gũkĩgĩa nyeki mũgũnda, tukĩrwo rĩu mbura ĩno nĩ tũkũrĩithia ng'ombe. Niĩ ngĩamba ngĩgũra ng'ombe 90 na ngĩcikia gũkũ mũgũnda, no nĩ ciakuire ng'ombe mĩrongo ona icio ingĩ ciatigarire, icio ingĩ ciatigarire ona cirĩ o gũkũ, na ndacokire ngĩendia tũmwe twatigarire, no ngereire kidogo na imwe iria ciatigarire no igĩciarĩte. Ngĩthiũrũrũka ngĩmenya ũrĩa ngwĩteithia, nĩguo ndacemanirie na thara ũyũ. Thara ũyũ ndawonire o mabuku-inĩ maya ma media, ngĩkora mũndũ wa inventĩte wĩtagwo Jack. Ngĩthiĩ Naikuru ngĩona kũrĩa makũragĩria thara ũyũ, ngĩkora makũrĩtie ĩka 50, na hĩndĩ ĩyo nĩ mambagĩrĩria kwendia stem cia kũhanda. Ngĩgũra stem cia kũhanda na ngĩũka ngĩhanda gũkũ. No ndĩmwĩre ũhoro wa ma atĩ gĩkĩ nĩ ta kĩama gĩokire gũkũ. Tekinoronjĩ ĩno yatuĩkire yoimire, tekinoronjĩ yumĩte China na nĩ ĩhandĩtwo mabũrũri mangĩ mũno tiga Kenya. Ndoka ngĩhanda nĩkĩo ũrona rĩu ũguo ĩhana gũkũ nyeki ĩno. Nyeki ĩno ndamĩhandire mĩeri 7 mĩthiru. Mĩeri ĩyo 7 mũthiru, korwo nĩ ndendaga nyeki ĩno mĩeri 3 mĩthiru thutha, nĩ ingĩagethire, tondũ ĩyo nĩguo ĩkoragwo ĩ ya kũgetha ĩ mĩeri 3. No nĩ ndabatarĩte gũkũria mbegũ mũno mũno nĩ ũndũ wa gwĩteithia na gũteithia andũ arĩa me Kajiado matoĩ ũhoro wa nyeki ĩno. Na ndĩroria mũno kwa andũ a Kajiado no metĩkĩre kũ embrace technology ĩno. Solution to change, to transform Kajiado's livestock production business. We need to move forward, and the farmers, they need to form the cooperative. We are going to build up the feedlots, so the farmers, they can, during the drought, they can bring their animals to the feedlot, and then we provide them the full service.